Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti, wĩna mũthuri ũgwĩtwo Ndagĩta wa kũrĩa kũrĩtagwo kĩrĩ Mũkũyũ Mathĩra, mwena Kamau wa Kang'ethe. Rĩu nĩke ngwĩre, nĩ ngũkwĩrĩte ũrĩa tũkwarĩtie, tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ cukuru ũĩkaine mũno wĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Nĩ mekorwo matũrũgamĩrĩire kwa ndagĩka 30 kuma rĩu, na tũgũkorwo tũkĩrĩa maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kothi cia moko, mĩeke ya mawĩra, na nĩkĩ hihi we wagĩrĩire gũkorwo wĩna kothi yaku ya moko. Nĩ tũronire ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ thirikari, ũrona nĩ andũ aingĩ matirenda gũthiĩ university, marenda gũthiĩ gũthoma kothi cia moko. Thĩinĩ wa studio ndĩna Jimmy Kũng'ũ wa Mũcori kana Mũcori, nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Ndĩmwĩtaga Mũcori no nĩ Mũcori. Haya, na twĩna James Nyoro, marĩtwa ma marahana na gavana wa tene wa Kiambu no matitarainie, no nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, andũ aya nĩmegũikara magĩkũheaga ũrĩa ũngĩaranĩria nao, na makĩria nginya namba yao ya thimũ, nĩgetha ũteithĩke wĩgĩre na kothi yaku ya moko. Na makĩria ũmũthĩ aciari, mũciari, nĩngwenda woe karamu na karatathi, tũikare thĩ nawe haha, nĩgetha tũkĩrĩkia ndagĩka ici 30 ũkorwo wamenya mwana waku egũthomera kĩ, na nĩ ha angĩgunĩka, na nĩ ha angĩteithĩka. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno ngwenda tũthomithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Reke nyambe ngũmenyithia ageni o rĩngĩ. Tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo James Nyoro. James Nyoro, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Good to see you. Good to see you. Ũhana atĩa? Kuma kwĩrĩgana. Ĩĩ. Tũrĩ o wega. Nĩguo. Ĩni. Wĩ ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia. Nĩ ndũgamĩrĩire mwena wa wendia. Ĩĩ, kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality. Rĩu koguo rĩu thukuru ĩkĩendio na mĩkawa yao ĩkĩendio, nĩwe ũkwendia nĩwe. Nĩguo. Karibu sana. Na gũkĩ make sure nginya kĩrĩa twakĩranĩra rĩ, nĩ twatuĩka wa kũhingia. To kwendia tu, no rĩu ona twakĩendia rĩ, kĩrĩa tũrendia nĩkĩo kĩraheanwo kũrĩa ground. No tũkoragwo tũgĩthũrima maũndũ ta macio, tũka make sure mũciari kana mũndũ ũrĩa ũrathomera kũrĩa Cascade Institute nĩona kĩrĩa akorirwo akĩĩra. Koguo njokere rĩngĩ hau, njĩtagwo James Nyoro, nyumĩte kũrĩa Cascade Institute of Hospitality, kũrĩa tũbundithagia andũ ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩna passion, mũndũ wothe wĩna wendi wa kũhota kũruta wĩra mĩkawa-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, hau nĩho tũrĩ. Na njiguaga atĩrĩrĩ, na no na gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũbangĩte kuga ũguo. No, mũthomithagia na bado mũkandĩka andũ. Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo na Tondũ mũrĩ na ndereti mĩkawa mũthenya wa yanyu. ũmũthĩ. Na ngĩcokie ngatho nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, eh. Na tondũ mũciari harĩa hihi nĩ orie namba citũ, One. nĩguo tũkorwo tũkĩaranagĩria rĩ, namba itũ nĩ 0791 0791 777 777 888. Haiya, kandi namba hũthũ atĩa? Ĩni, kana ĩyo ĩngĩ rĩ, 0703 0703 777 777 888. Haiya, ciothe kĩrĩa ũracenjia no 0791 kana 0703. Ĩni, harĩa he andũ mamwetereire, ahũra thimũ, atũma message, he andũ mecemba biũ mamwetereire mamũcokerie kĩũria gĩake kana kĩrĩa tũtwagũkorwo tũkĩhota kwandandũra haha ndagĩka-inĩ ici rĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra baadaye tũtarĩrie makĩria. Mwĩharĩrie gũcokia ciũria ciakwa nditũ biũ. Ciĩho, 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 na nĩkĩo tũkire. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jimmy, kũhana atĩa? No thayũ mũingĩ. Yes, na ningĩ na mũno ndoka gũkũ, especially ndagũkora haha. Nĩ ũndũ nĩ ũtũtwaraga wega. Na Inoro nĩ mũtũtwaraga wega. Na tũkorwo tũgĩcokia ngatho nĩ ũrĩa Inoro, ceceni ya Inoro ĩkorwo ĩnyitĩte biacara, tũgakorwo tũgĩkĩoya kanya gaka nĩgetha twarĩrie andũ aitũ, tũmere mĩeke ĩha, na makĩria maũndũ megiĩ mathomo, tũgatara andũ tondũ to gũthoma. Njugaga atĩ nĩ wega wathoma ũkamenya hihi kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ, na gũthoma to gũthoma, ũthome na ũcoke wone wĩra. Njĩtagwo o toguo akiuga, njĩtagwo Jimmy Kũng'ũ wa Mũcori, kana ona James, nĩ harĩa rĩu wĩtagwo James, rĩu tũgakĩgeria nĩgetha kĩmenye James nĩ ũrĩkũ. Tumĩte kũrĩa Cascade Institute of Hospitality, na thukuru witũ ũrĩ ũngoreirie maũndũ ma ũthomithania wa ũgendi na ũhoro wa mĩkawa, nĩguo ũtugani wa kũrĩa wa ino maũndũ ma mĩkawa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria makĩria kothi iria twĩ nacio. Nĩ tũrĩ na short course, nĩ tũrĩ na long course, na no tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona mawĩra, koguo mũndũ akorwo eharĩirie. Na no ũkinye nginya nenda-inĩ citũ, wathiĩ kũrĩa Facebook twĩkuo, twĩ TikTok, twĩ Instagram, na ona rũrenda rwitũ nĩ twĩtaga website, www.cascade.ac.ke. Kũu wathiĩ nĩ ũgũkora ũhoro witũ wothe, na timu itũ toguo bwana Nyoro akiuga ĩcemba ĩharĩirie wega biũ gũkorwo ĩgĩcokia ciũria kũgerera namba icio twagĩkũhe, na nĩyo 0791 777 888 kana 0703 777 888. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Nyoro, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũkoragwo kũ? Ndũĩ kũrĩa mumire? Ĩĩ, nĩguo. Tarĩ mumire kũ? Ithuĩ rĩ, Cascade Institute of Hospitality ĩ kũrĩa mwena wa Thika. Thika taũni. Thika taũni twĩ nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza. Ĩrĩ o harĩa direct opposite Absa Bank. Waingĩra Thika rĩ, Thika Cascade nĩ rĩtwa inene, tondũ waingĩra tũkĩrĩ na mĩkawa kũrĩa. Cascade Institute yumanĩte na mĩkawa, koguo tuoete ũhoro ũcio wothe wa ũtugani kuma na mĩkawa-inĩ na rĩu cukuru-inĩ ũrĩa tũkoretwo rĩu tũgĩthomithia. Koguo twĩ kũrĩa nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza, o kũrĩa Thika town, hatirĩ iriga. Wakinya rĩ, mumire kwanyu. Mũtiaima kwene. Mumire gwitũ. Wakinya Thika tu ũrie Cascade, nĩ ũkwĩrĩrwo, kana ũngĩtũkinyĩra na namba icio cia thimũ rĩ, no tũgũkũhe Ta direction cojokera namba ĩno ya thimũ wakamwĩra ngũrĩtie kĩũria kĩu kĩngĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0703 777 888, nĩyo 0 7 0 3 7 7 7 8 8 8, kana 0791 777 888. Reke ngũrie mũndũ gwĩtwo Jimmy. Jimmy, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kothi irĩkũ mũĩkaine mũno nacio? Kũrĩ kothi iria tũĩkaine nacio mũno. Wa mbere, reke nĩ ngũgwetete ndauga atĩ thukuru witũ tũkorwo tũrongoreirie maũndũ ma ũrugi na ũgendi, na kothi iria tũĩkaine nacio mũno nĩ na kothi na he mũndũ ta understandaga kiugo hospitality, ageciria hospitality nĩ thibitarĩ. Kwĩna mũndũ, kwĩ mũndũ ũragia nĩ nĩ mũndũ agĩũka kũria kothi cia nursing na ciĩgĩmaine na ũhoro wa thibitarĩ. Koguo nĩ wega gũtaũra na gwĩtiga ũtheri kuga atĩ kothi cia kana kothi cia hospitality ti cia citihutanĩtie na thibitarĩ, ti medical, nĩ cio ũtugani, nĩ ũhoro wa ũtugani, ũhoro na ũhoro wa ũgendi, nĩguo twĩtaga tourism. Rĩu kothi cia hospitality nĩcio tũkoragwo tũkĩheana, na ĩmwe yacio nĩ ĩrĩa andũ nĩ magwetaga mũno ĩtagwo hospitality management. Na nĩ wega kũgweta na gũtheria, mũndũ agĩũka kũria kothi ĩyo, aingĩ makorwo makĩenda kũmenya ũhoro wa ũrugi, no ti kuga atĩ tũtirutanaga ũhoro wa ũrugi kothi-inĩ ĩno, no hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthoma ũhoro wa hospitality management, ũkoragwo ũkĩrongoreria sector cia kana iria twĩtaga managerial sector. Ongorwo hihi nĩ ũrenda gũgĩtuĩka gũthiĩ maũndũ ma housekeeping, ongorwo nĩ maũndũ ma supervision, maũndũ macio. Metagwo atĩa by the way? Metagwo matron, gwitũ metagwo housekeeper. Ĩĩ, acio rĩu ũngĩenda rĩu kũruta wĩra sector icio, kana wĩta hotel manager, kothi ĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩyo ya hospitality management, nĩyo ĩkũrongoreria maũndũ ta macio. Arĩa tuga receptionist kana nĩyo front office, kothi ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩkĩthomithia maũndũ macio. Na oho no gũkĩrutwo ũhoro wa ũrugi oro hanini, tondũ hospitality kana hotel manager no nginya ĩkorwo ohĩgĩrĩire maũndũ maingĩ maigana ũna ma mĩkawa. Kothi iria ingĩ tũrutanaga na nĩyo ĩno rĩu ũngĩenda gũtuĩka hanini, reke ngũtinie hanini. Hospitality management rĩ, course unit, core unit nĩ ta irĩkũ? Ũgũthomera kĩ? Ũrathoma kĩ? Nĩ ũgũthoma maũndũ ma HR management, nĩ ũgũbundithanio ũhoro wa HR management, kũrũgamĩrĩra andũ a wĩra. Yes, kũrũgamĩrĩra andũ a mawĩra. Maũndũ macio ndagweta ma front office nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩbundithio wega hamwe na mangĩ maingĩ. Nĩkĩo twĩraga mũndũ ũgĩũka harĩa nĩ tũgũikaria thĩ na tũgũtare ũtanoya kothi ĩyo, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũraingĩra kothi ĩgũgũtua kĩhaca. Gĩtũmi kĩa ngũria ũguo rĩ, nĩgetha rĩrĩ nona tũrarĩria aciari na arutwo arĩa tũrenda maingĩre mwena intake, nĩ ũkũnjĩra nĩ yarĩ arĩa tũrenda tũingĩre the next September, na tũrorete o mweri ũmwe tu nĩgetha mũkorwo na intake. Tũrarĩria mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio nĩgetha rĩrĩ adecide atĩrĩrĩ, ĩtonderwo hospitality management rĩ, nĩkĩ kĩrendekana, nĩkĩ ngũthiĩ gũthomera kĩ, na ingĩtuĩka kĩ. Nona mũndũ amba kũmenya agatuĩka kĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ easier. Ta njĩra, koguo hospitality management ĩta kũrũgamĩrĩra. Nĩ kũrũgamĩrĩra, ũhoro wa kũrũgamĩrĩra mĩkawa. Yes. Kothi ĩngĩ tũkoragwo nayo nĩ ya culinary arts. Nona culinary arts rĩu ĩyo nĩyo ĩrongoragĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũtuĩka mbici, nĩwe twĩtaga chef. Rĩu ĩno nĩyo ũgũthiĩ ũingĩre kĩndũ gĩtagwo hot kitchen, maũndũ mothe practicals cia ũhoro wa ũrugi ũkũrutĩrwo haha, nĩgetha ũtuĩke mbici ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũrugi biũ. Na mbici nĩ ũrakĩmenya, hihi andũ makĩona nĩ ũiguaga mbici yagwetwo andũ makeira nĩ kothi hũthũ. Ndĩrerwo mbici arĩhagwo mbeca citahana. Ndĩrerwo chef, chef. Yes, rĩu ĩyo nĩyo ya culinary art, na nĩyo ĩrongoragĩria na nĩyo ĩrĩa ũrona tũkĩonio harĩa. Na arutwo aitũ arĩa mareka kothi citũ kũrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria practicals oro mũthenya. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithuĩ tũtikoragwo hihi mathukuru marĩa ũkũigua mũndũ hihi arabundithio practicals thikũ ĩmwe wiki. Ithuĩ o mũthenya mũrutwo nĩ aingĩraga practicals. Ũguo nĩ kuga ongorwo areka kothi ya ta culinary art ya mwaka ũmwe na nuthu, oro mũthenya egũkorwo agĩthomithio ũndũ mũgeni. Nĩ kuga mwaka ũcio ũmwe ũgĩthira athomete maũndũ maingĩ mũno, agabundithio both local cuisines na international cuisines. Ĩyo nĩ irio cia mabũrũri, akamenya kũruga irio cia mabũrũri, cia bũrũri witũ gũkũ Afrika, na Italian cuisines, Brazilian cuisines, all those agakorwo ohegereire. Ĩyo nĩ culinary arts. Haya, nĩ tũgũka nĩ tũmenye nginya cirabatara kĩ, na nĩ ihinda rĩigana atĩa, na nĩ mbeca cigana, tondũ mũndũ nĩ kwenda kũmenya nginya thogora. Kothi ĩrĩkũ ĩngĩ na wanjĩra hospitality management na culinary arts, mwĩna kothi ĩngĩ major? No tũrĩ na kothi ĩngĩ harĩ mbici ũguo agweta, no nĩ harĩ mbici ũngĩ ũhĩgĩrĩire ningĩ maũndũ marĩa twĩtaga ma pastry and baking. Ĩyo nĩ kĩ? Ũyũ nĩ pastry chef. Ũyũ ũhĩgĩrĩire gũthondeka maũndũ ma keki, ũgemia wa keki, na iria twĩtaga other pastry product, kana iria cikonanagia na ũhoro ũcio wa ngano. Rĩu ngĩthiĩ ndĩmwĩre kinya kĩndũ njiguaga gĩtwo croissant. Croissant. Yes. Rũcio pastry chef ohĩgĩrĩire macio, akohĩgĩrĩra ũhoro wa pizza, akohĩgĩrĩra ũhoro wa cupcakes, cake making, decoration, anything ĩyo ĩthondekagwo na ngano, kana nginya indo iria wonaga nĩ meat product no cithondeketwo na ngano. Ũyũ nĩ ohĩgĩrĩire ũgĩ-inĩ ũcio wothe. Pastry chef. Rĩu koguo rĩu oka gwĩka kosi ĩtagwo atĩa? Pastry and baking, kana he kothi ĩngĩ angĩka ĩtagwo patisseries and confectionery skills. Ĩyo nĩ yaritũha. Patisseries and confectionery skills. Confectionery ti gũthondeka thwiti. Rĩu icio nĩ na ũhoro ũcio wa biscuits, wa keki, mĩgate, biscuits, maũndũ macio mothe. Ũcio nĩwe pastry chef, niwe ũthomeire kothi ĩtagwo pastry and baking. Thaa ici ũhete mũhete kothi ya hospitality management, na manjĩra nĩ ya mũndũ ũrenda kũrũgamĩrĩra ta housekeeper na kĩ na kĩ. Manjĩra culinary arts nĩ mũndũ ũrenda kũruga. Coka manjĩra pastry and baking. Ĩyo ĩngĩ hena kothi ĩngĩ? Harĩ na kothi ĩngĩ. No tũrĩ na kothi ya maũndũ ma tourism, no nĩ maũndũ ma ũgendi, maũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ende angĩenda kuhĩgĩrĩra, hihi no arute wĩra tour companies-inĩ, no arute wĩra game reserves, national parks, maũndũ macio mothe megĩmanaga na ũhoro wa ũgendi. Twĩna kothi ya tourism management kana tour and travel. Kothi ici ciothe no nginya tũcirikĩre kidogo, no ta njĩra atĩrĩrĩ, kothi ici itĩkaga mũndũ abataraga kĩ akĩenda kũ-join kwanyu? Ũngĩenda kũ-join kothi ici, okorwo ũrenda, no reke nyambe njuge ũndũ ũmwe, ona tũkĩgweta what we call entry requirements, nĩ wega kuga atĩ ithuĩ nĩ tũhĩmbĩirie grade ciothe, ona mũndũ ũtaingĩrĩte thukuru nĩ tũrĩ handũ hake. Mũndũ ũnyitĩte E na ti kuga nĩ agwĩte, hihi maũndũ matiganĩte nĩ magĩcũngĩrĩire hihi gũkorwo akĩnyitĩte grade ĩyo, nĩ tũmũnyitaga gũkũ tũkamwĩra ũkũgerera gacĩra gaka, this your career path, na wambĩrĩria haha rĩ nĩ ũgakinya ha ũtũrĩte wĩrirĩirie. Na ndindamenya nĩkĩ andũ aya matanyitaga gĩthomo, ũkaigua ndanahĩtũka gĩthomo, ndaneka atĩrĩ, wamwĩra ũruta wa kũruga keki, ũrora keki yake makoragwo mohĩgĩrire mũno, wamwĩra ũhoro wa kũnyita nginya tũhũma icio na tũhiũ, nĩ ona imatongoragia mũno. Ndindamenya nĩkĩ no kĩũndũ reke tuge nĩ kĩũndũ kĩa Ngai kũiganania. Andũ nĩ macokaga magatuĩka andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio, kothi icio twĩtaga hands on skills, kana technical courses. Koguo mũndũ ũrenda mũciĩ, tugaga mũndũ ũrenda gwĩka diploma at least akorwo arĩ na kwambĩrĩria C minus gũthiĩ igũrũ, no ti kuga mũndũ ũkĩgĩte grade ĩkĩrĩ thĩ ndarĩ na handũ angĩambĩrĩria nĩgetha ta hospitality management, tondũ cikĩrĩ na level, kũrĩ na level ya level 2, kũrĩ na level 3, kũrĩ na level 4. Rĩu nĩ tũkwĩraga we tondũ wanyitire D plus rĩ, ũka wambĩrĩrie haha level 2 nĩgetha wĩke mwaka ũmwe na nuthu, ũcoke wambatĩre gĩkĩro kĩa level 3 mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu. Koguo mũndũ ndagakorwo agĩtigĩra harĩa ona harĩa tũngĩkũiga nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya harĩa ũkwenda. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, duration ya kothi ĩrĩa ũratĩki rĩ ĩraringana nĩkĩ ũreka, kĩango nĩ certificate kana nĩ diploma. Very true, na level ĩrĩa ũreka, tondũ tũgũkorwo tũgĩtarĩria nginya short courses ũreka na mweri ũmwe, crash program ya mweri ũmwe, na ũgakorwo ũhĩgĩrĩire ta certificate in pastry and baking, na basic cookery and kitchen operations techniques, ũgakorwo ũgĩka na mweri ũmwe na ũgakorwo ũhĩgĩrĩire. Tũkorwo tũkĩkĩandandũra makĩria. Nĩ kũrĩ na kothi ingĩ ta barista cia mĩeri 3, na ĩyo na ndĩrabatara ũkorwo na grade, atĩ grade entry nĩ yothe, ĩyo nĩ open course. Ũguo nĩ kuga atĩ ona mũndũ ũtathiĩte kĩrathi no oke na ambĩrĩrie kothi icio, tũgũkorwo tũkĩandandũra ona makĩria. Koguo ũrĩa ngwendaga kuga nĩ kuga atĩ mũndũ grade ĩrĩa anyitie ndagetigĩre, tondũ nĩkĩo kĩratũma andũ metigĩre kũingĩra thukuru. Cascade nĩ tũkoragwo tũkĩhĩmbĩria andũ aya othe, tũkamahe gacĩra, tũkakwĩra haha nĩho kwambĩrĩria, na arutwo othe magĩũka kũrĩa Bwana Njoroge tũgĩaga na gĩikaro nao, na timu itũ ya admission ĩkorwo ĩ ready kũmatwara through step by step. Ũkwambĩrĩria haha ũrenda gũtuĩka kĩna wĩna E, gaka nĩko gacĩra karĩa ũkũgerera. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio nĩ haha, tondũ andũ nĩmanjia kũnjũria ciũria. Andũ aya maroka gũthomera thukuru ĩ Thika. Haya Thika rĩ, kũu nokuo nginya marĩkomaga kana nokuo marĩikaraga, na welfare cia arutwo ihana atĩa? Kũrĩa ke njuge ithuĩ kũrĩa nĩ tũkoragwo twĩhotorete go make sure mũtũrĩre wa mũrutwo rĩrĩa arakorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake kũrĩa cukuru rĩ nĩ aiganĩire. Koguo nĩ twĩmĩkĩte step tũgakorwo twĩna hostel cia cukuru kũrĩa mũrutwo akoragwo aiganĩire. Tũkoragwo tũrorete ũhoro wa irio, tũkarora ũhoro wa security, tũkarora ũiganĩru wa mũrutwo ũcio nĩguo ahote gũkorwo ndakũnengera ndĩ mũciari ndakũnengera mwana ndigũkorwo na guoya atĩ thaa ciothe no nginya njinde ngĩhũra thimũ eha. Aca. Na nokĩo tũkoragwo tũkĩoya arutwo Kenya yothe nginya nja ya bũrũri. Kũngĩkorwo he mũrutwo wĩ kũrĩa Nyandarua, mũciari ndakaigue na wasiwasi. Kũrĩa arutwo maumĩte Mombatha, angĩ makauma kũrĩa Gĩthumo, makauma bũrũri ũrĩ wothe. Nĩ tũhotaga kũma accommodate othe tondũ twĩna hostels citũ theru cina ũgitĩri na citũmaga mũrutwo ũcio akorwo aiganĩire na tũkahota kũmonita agĩthiĩ kĩrathi na agĩcokereria harĩa nĩ ũndũ nginya security ya mũciari akamenyaga atĩrĩrĩ mũrutwo ũyũ e moko-inĩ mega. Njoke nĩ ngwendaga gũtĩtĩrithia hau bwana Jimmy auga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa hospitality management rĩ harĩ kaũndũ kangĩ akoragwo agĩthoma. Rĩrĩa wathiĩ mũkawa rĩ he mũndũ ũkaga gũkũria ũkwenda atĩa. Yes. Mũndũ ũrĩa ũrathoma hospitality management rĩ nĩ akoragwo na ũtaũku na ũhĩgĩrĩru wa mwena ũcio wa gũkorwo nĩ araweta kĩrĩa twĩtaga restaurant service. Nĩ ahotaga rĩrĩa ũrathiĩ harĩa agakorwo nĩ agũbangĩire metha yaku ũrĩa yagĩrĩire, nĩ agũkorwo agĩkũria ũkũrĩa kĩ agagũserve. Mbici ũrĩa ũreka culinary art aruga rĩ anengeraga ũyũ wĩkĩte hospitality management nĩwe ũgũkũrehera metha-inĩ agakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩna kĩna na kĩna na kĩna we hihi ũkwenda kĩ. Rĩu andũ acio makoragwo magĩka ũcio nĩ arĩ o mwena wa hospitality management. Rĩu ngĩrĩkia na kothi icio ciothe rĩ kothi ĩno bwana Jimmy agweta ya barista rĩ nĩ ngwĩtaga tondũ tũmĩthomithagia na kaũndũ kamwe ka mwanya mũno. Barista no nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ waigua. Barista rĩ nema nema ũyũ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa gũthondeka na gũserve kahũa. Ayo nĩ coffee drinks. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena ũgĩ mũiganu wa coffee drinks. Na kaũndũ kamwe ka mwanya na kũrĩa Cascade Institute ithuĩ tũthomithagia na kaũndũ twĩtaga from the farm to the cup. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrutwo rĩrĩa aingĩra no aingĩre ndarĩ amenya nginya kahũa gakũraga atĩa kahanaga atĩa kana ona beans yo we onaga o kaingĩra harĩa gĩkombe-inĩ akanyua. No nĩ wĩragia atĩrĩrĩ twendaga mũrutwo ũcio akorwo na ũgĩ mũiganu tondũ arutwo aya tũtirama prepare marute wĩra tu haha. Nĩ andũ marahota gũthiĩ mabũrũri mangĩ a Dubai magathiĩ ku cruise ship magĩthiĩ kũruta mawĩra maya. Koguo nĩ egũthiĩ kũrĩa ae ndege-inĩ akorio kahũa gaka kaumĩte bũrũri ũrĩkũ nĩ karĩkũ. Nĩ tũmaheaga ũtaũku wa ma ĩrĩa twĩtaga the whole coffee knowledge. Tũkamba wiki cia mbere agĩũka ũguo twambaga gũthiĩ kũrĩa mũgũnda. Mũndũ ũcio akona mũgũnda akona atĩrĩrĩ kahũa gakũraga ũũ hena beans ĩno ya green hena ĩno ya black hena ĩno ya red nĩ ĩrĩkũ ĩgethagwo. Na tũgathiĩ factory-inĩ tũkona ũrĩa processagwo ũrĩa cigradagwo tũgacoka rĩu tũgoka kĩrathi. Kĩrathi nĩguo ũkaga kũ interact na machine ĩtagwo espresso machine. Ĩno nĩyo ĩrutaga those different types of coffee akina cafe latte ũndũ ma mocha cappuccino icio ciothe tũkamũbundithia nginya kĩndũ gĩtagwo manual brewing arĩkania na macini rĩ nginya kũhota gũcora nĩwona rĩrĩa wathiĩ kũcabĩrwo harĩa ũkoraga ũcoreirwo nĩ ũgacabĩrwo kahũa kagemu takĩ mwĩna mũndũ waku agĩkĩrwo kahũa ka wendo. One rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũcio nĩwe twĩtaga barista na nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ macio na kothi ĩno no ya mĩeri 3 peke yake na tondũ ĩiyũraga na ihenya rĩ mũciari wĩ harĩa aririkane aregister a book chance yake iria citigarĩte thaa ici citigarĩte nyingĩ cia September na ikĩo tũrathiĩ tũkĩmũririkanagia namba itũ ya 0703 777 888 nĩ atũme message hau kana nĩ ahũre thimũ a make sure nĩ a book mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte ya September for that particular course atanahĩtũka. He kothi wa njĩra atĩra ya 1 month compressed ya ũhoro wa pastry and baking ndeciria atĩrĩrĩ ta rĩu korwo ndĩ mwarimũ rĩ ndĩtirahinga mweri wa 8 nĩ mũndũ akira kĩũndũ gĩa gũkorwo ũguo geciria ndiũĩ tondũ inyuĩ mũrarũgamĩrĩra ũhoro wa wonjoria na wendia mwarimũ angĩoya thikũ icio mweri ũcio erũtha rĩ na thukuru gwake nĩ gũkorwo na arutwo ta 1000 kana 1000 ithe to marugagĩre keki hĩndĩ ĩrĩa wega biũ athome kothi ĩno korwo nĩ kũruga keki gũtirĩ kana gatarenda ciana cio gũtirĩ kana gatarenda gũthondekerwo birthday by the reke ngwĩre ango kwĩ wĩra ũgũkorwo wĩ mũritũ wĩna biacara marketing no pastry and baking tondũ gũtirĩ kana gatarenda gũkũngĩrwo birthday. Ona nĩ twĩraga mũndũ nona nginya arĩa mũndũ arenda kũingĩra university no tondũ mũndũ akĩrĩ ona gacĩra gake ambitions ciake na rĩngĩ mekũingĩra September na ithuĩ kothi ici cia short courses ici tũrauga rĩ tũkorwo tũgĩciheana during holidays na holidays nĩ cia April August na December. Rĩu koguo ta rĩu ĩno tũrorete ya December rĩ already intakes nĩ ciambĩtie na nĩ irathiĩ na mbere cia August cia short courses mweri ũmwe crashed program ya mweri ũmwe Ũgakorwo ũhĩgĩrĩire ũhoro wa gũthondeka keki noguo watarĩrio wega, na the various products cia dough nĩyo ngano, ta pizza, ũgakorwo ũhĩgĩrie maũndũ macio mothe. Na njĩraga andũ ta rĩu ũcio ũrathiĩ university no ũkorwo ũkĩoya ĩno ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthondekera ciringi extra, handũ ha gũtinda ũkĩhũra thimũ gwĩtia pocket money. Ũka ũthome mweri ũmwe wa pastry and baking, certificate in pastry and baking, nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa university wĩna ũndũ ũngĩ ũragũteithia na ũragũteithia gwĩka ino gwetha ciringi. Ta ũrĩa wauga, andũ thikũ ici nĩ mareka magongona mũno, na nĩ magongona ta ma birthday, mohiki na maũndũ marĩa mangĩ marabatara keki. Koguo hĩndĩ ĩrĩa weka kothi ĩno ndĩgũikara moko-inĩ tu tũhũ, nĩ kothi ũgũtũmĩra na ĩkũrehere ciringi ĩgũgũteithia mũno. Koguo hĩndĩ ĩno tũrathiĩ holiday ya August, nĩ tũreta we ũrenda kũ upskill, hey wĩna biacara ya bakery hau, no wende gũthondeka skills ciaku cikĩũhĩgĩrĩre makĩria, kahinda gaka nĩ gakwambia kũ register tene na ũhũre namba ĩyo twakũhea 0791 777 888 kana 0703 777 888, kana ũthiĩ nenda-inĩ citũ kana www.cascade.ac.ke, hau ũgũteithĩka wega, kana ũtũcerere kũrĩa Thika. Ona ngwendaga gũtĩtĩrithia ũguo Mr. Jimmy auga, ngwendaga ndĩtĩrithie atĩ kothi ĩno ya mweri ũmwe waigua ĩ crashed rĩ, nĩ ya practical peke yake. Koguo waingĩra kuma waigua nĩ mweri ũcio ũmwe, o mũthenya nĩ practical peke yake kahinda ka mweri ũmwe. Koguo ũraumĩra harĩa wĩna ũithĩranu mũiganĩru wa ũhoro ũcio wa keki kana ũhoro wa ũrugi, nĩ ĩrĩa twĩtaga ũhoro wa basic cookery and kitchen operations. The elephant in the room. Mũndũ akĩrĩa akeyũria kothi ici no korwo ciĩ goro? Mũndũ akĩmũraigua guoya. Aya njoke ndathoma rĩ, gwĩ kũndũ mũngĩndwara, nĩ mũkũnjarĩria attachment, nĩ mũkũnjethera wĩra. Hau reke tũke haha wĩra, tũcoke twarie ũhoro wa cash na goro na thogora, tondũ nĩ wega gũtheria tuge nĩ andũ makĩonaga Cascade tondũ ĩkĩ brand nene, mũndũ agetigĩrĩra haraihu. Ũngĩmaka mũno ũkĩkinya kũrĩa ũthikĩrĩrie wone ũrĩa twĩna payment plan cirabacĩrĩra mũhuko waku, na marĩhi maitũ ona hatigoro ona hanini, nĩ very affordable, na mũndũ ũthomire kuu no akwĩre. Ũndũ ingĩenda niĩ kwamba gũtĩtĩrithia nĩ ũhoro wa atĩ ithuĩ to gũthomithia tũthomithagia ciana citũ, bwana Njoroge na mwĩroreri witũ, nĩ tũteithagia ũndũ twĩkomitĩte na tũtigagĩrĩra nĩ twahinyia na twahingia, nĩ gũtigĩrĩra ciana citũ to gũthoma, tondũ o ũrĩa njugire gũthoma tikuo gwa bata mũno ta atĩ warĩkia kuona certificate ĩno rĩ, thutha mũtheri ũgũcoka ũrore kũ, no gwĩka atĩa nayo, no gwĩka atĩa nayo. Na njĩraga andũ ti atĩ mawĩra matirĩ kuo, na ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrĩa kĩagĩte nĩ mũndũ kana thukuru ũgũkũnyita moko ũgũteithie warĩkia kothi yaku. Na ithuĩ Cascade hau nĩho tũkĩire atĩ warĩkia tũrĩ na a very special office ĩtagwo ILO, Industry Liaison Office, ĩkoragwo kũrĩa Cascade thukuru, ndĩrĩ nja wa thukuru, ĩ thukuru-inĩ itũ. Na arĩa mandĩkĩtwo wabici ĩyo wĩra wao nĩ ũmwe tu, matongoretio na madam ũrutaga wĩra mũno ĩtagwo Madam Lina, nĩ marutaga wĩra mũno na principal witũ Madam Joan, na ũtongoria wa director witũ bwana Jona. Yes, Sylvester, na mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia bodi na timu ndagweta, na hamwe na ithuĩ tũtigagĩrĩra twĩna partnership ĩrateithĩrĩria arutwo aitũ. Wa mbere attachment wabici ĩyo, atĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ attachment nĩ ithuĩ, koguo ti ũndũ ũgwĩtanga naguo. Koguo niĩ nĩ ng'ang'ana na gũthoma, wĩra wakwa nĩ gũthoma. Commit yourself mathomo-inĩ. Ũhoro wa attachment ũcio nĩ ũndũ, na ithuĩ tũtigagĩrĩra tũheaga ciana citũ attachment mĩkawa-inĩ ya gĩkĩro gĩa 4 star kana 5 star. Kũu nĩ kuga ũra expose, ũraheo kĩndũ twĩtaga exposure njega ya kĩmabũrũri. Yes. Na gwakinya rĩu nĩ warĩkia, nĩ tũrĩ na partners ta Kuzon Corporation mũiguĩte tũkĩgweta mũno. Ũyũ nĩ kana ĩno nĩ hiring body kana recruiting body ĩteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona mawĩra cruise companies ta MSC, Carnival, Princess, hamwe na you know, kambuni nyingĩ cia cruises. Na cruise nĩ meri iria cia kifahari cikuaga atarii na agendi na kũrĩa mabũrũri ma na nja. Na andũ marĩ na ikĩro nene mũno, biacara na andũ makĩũĩkaine. Aya rĩu nĩ anyu? Yes, aya nĩ aitũ, na tũrĩ na gĩkundi kĩa arutwo aingĩ mathiĩte kuo mũno ta Grace Kago arĩ kũrĩa MSC, tũrĩ na Mercy Chepogishu arĩ kũrĩa Royal Caribbean, na ambirie ta fourth cook, then agĩkorwo agĩkĩpromotwo agĩtuĩka third cook. Na rĩu akoragwo akĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno ndakĩrĩ third cook, no nĩ agĩthiĩte na mbere wĩ third cook nĩ kuga atĩa? No ikĩro, nĩ gũkorwo na ikĩro cia chef, maheagwo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩonekaga wĩra waku, nĩ ũthiaga na mbere ũkĩambatagĩrio ikĩro. Kũrĩ na ngĩ ta Sylvia Chapola ũrĩa wĩ kũrĩa Royal Caribbean, na ambĩrĩirie Ambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo junior commis cook na kĩpromoto thaa ici nĩ commis cook, nĩ arathiĩ na mbere akĩambata gĩkĩro nĩ kũhĩgĩrĩra. Na just recent case ya arutwo aitũ wĩtagwo Gloria Gathoni Kariuki nĩ akorirwo akĩheo ngerenwa ya kĩndũ twĩtaga certificate of recognition nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa outstanding performance na achievement. Rĩu andũ ona kũnjĩra atĩrĩ, andũ aya wanyonia haha rĩ mathomeire kwanyu, mathomeire gwitũ, o ũguo o mũkĩmeraga ũguo moke acio na acio othe. Na ũngĩririkana Njoroge hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩtwakwĩrire kũrĩ na gĩkundi kĩa arutwo marathiĩ kũrĩa Greece. Thaa ici tũkĩaria ũguo mweri-inĩ wa May nĩ mathiĩte me across hotels and resorts. Koguo nĩ maũndũ tũrauga na mageka, na thaa ici kũrĩ ona gĩkundi tũraharĩrĩria gĩkorwo gĩthiĩ cruise companies. Ta njĩra atĩrĩ Njoro, when is the next intake? Tũraingĩra mũndũ ũrenda kũingĩra rĩu, mũndũ tondũ nĩ watũhe gĩthomo, nĩ twanyita kothi, twanyita ndĩrĩ goro, twanyita ndathoma nĩ ngona wĩra. Muoyaga arutwo rĩ, mũndũ angĩtua kũingĩra aingĩraga na mwanjagia rĩ, na ĩthia na nĩ nginya rĩ? Okay, ithuĩ kũrĩa Cascade Institute tũkoragwo twĩhotorete kuoya arutwo mahinda-inĩ matatũ peke yake. Tũkoragwo na intake ya January, tũgathiĩ intake ĩyo ĩngĩ nĩ ya May, na rĩu ĩrĩa ĩroka nĩ intake ya September. Na September reke njuge mũciari wĩ harĩa ũngĩkorwo wĩ hau, make sure nĩ woya kamweke gaku. Koguo kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũtihĩmbĩirie ningĩ arutwo aingĩ, intake citũ nĩ tũkoragwo tũkĩhinga na ihenya, tondũ ithuĩ nĩ ũndũ wa quality purposes twendaga reke tũkorwo na arutwo acio, ngurubu ĩyo ĩgathomithio na maũndũ mothe, ĩgaproviderwo kĩrĩa gĩothe ĩrabatara nĩ ũndũ wa quality, tondũ andũ aya tũtirakĩma release o mathiĩ kũu nja, tũrama release ũguo Mr. Jimmy ũguo marute wĩra gũkũ Kenya kana nginya mathiĩ kũrĩa nja ya bũrũri. Na itanathiĩ ona hau ũhoro wa intake rĩ, no njuge Cascade Institute ĩkoragwo ĩ the first employer. Ithuĩ twĩna mĩkawa, koguo twĩ first consumer a product citũ, tondũ twĩ mĩkawa kũrĩa Thika, twĩna Ruiru kũrĩa Tatu City, nginya gũkũ Nairobi harĩa Konja rĩ tũrĩ o kuo. Ĩni, koguo rĩ aya mũndũ nĩ kuma kĩrathi ateng'ere agacabu andũ arĩa no aragĩa na experience na maũndũ ma mĩeke ya wĩra ikiumira kuu, arutwo aitũ nĩo makoragwo marĩ a mbere. Rĩu ngĩcoka harĩ kĩũria gĩaku kĩa ũhoro wa September, njĩra mũciari wĩ hau ndũkaũrwo nĩ kamweke gaka, tondũ twĩna bata mũno nawe, ndũgakorwo ũgĩthiĩ mwana waku akĩũrĩra kana agĩthiĩ kũndũ rĩngĩ atekũhota gũteithĩka. Oe kamweke gaka tondũ mĩeke ĩrĩa nĩ mĩnini ĩtigarĩte. Arĩnjĩste tene, we akoragwo rĩrĩa ekũrĩa mũciĩ nĩ aramenya niĩ ndarĩnjĩstire marũa ndĩna momo, ndĩna mo mothe na ndĩna mo moko. Tareke nyambe njĩrwo ũhoro wa rĩrĩ. Wanjĩra atĩrĩrĩ, mũtiendaga kuoya arutwo mũtambĩte kũmathomithia nĩkĩ maroka kuoya, yani nyamũ ĩta orientation na open day, mwĩna open day ya kũmathomithia andũ nĩ rĩ? Ĩgakorwo mweri 25 nĩ kiumia gĩkĩ tũrĩ, na nĩ Friday no. Tũgakorwo kũrĩa hena ũndũ tũrabanga wa mwanya mũno, he kĩndũ tũraharĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha ica ikuhĩ, no ũrĩa ũgoka nĩ akona. No wĩ harĩa Ruiru bypass kana Ruiru Eastern bypass ĩrĩa ya Kamaki, andũ nĩ makĩũĩ mũno. Wahetũka petrol station ĩtagwo West Petrol Station, harĩ na nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩandĩkĩtwo Cascade Gardens, building nene mũno ĩ hau na kĩwanja kĩnene mũno kĩ hau gĩtagwo gĩa Cascade Gardens. Tugakorwo kuu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 10 Friday no tũrorete, na tũreta mũndũ nĩ free entry, na nĩ tũkarugĩra andũ biũ marĩe na gũtirĩ kĩndũ ũkarĩhio ona kĩ. Ndoka rĩ nĩkĩ gĩgakorwo kuo? Tũgakorwo tũkĩonithia tũgĩka kĩndũ gĩtagwo showcasing our courses, department iria tũkĩrĩ nacio kana programs iria twĩ nacio, ũgĩtarĩrio nĩ gwakorwo na timu ĩcemba yũhĩgĩrĩire. Koguo rĩu haha mũndũ no oke na mũciari, ũke na mũciari, ciana, arata, mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩingĩra kothi ĩmwe ya iria tũgĩtarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, oke mũthenya ũcio agĩe na ũtaũku makĩria. No tũgakorwo na timu ĩcemba ya wabici ĩyo ya ILO ĩgakorwo ĩgĩtarĩria ũhoro wa mĩeke ĩno ya mawĩra na harĩa ũngĩambĩrĩria, ũngĩingĩra atĩa meri-inĩ icio tũrauga, ũngĩthiĩ atĩa Dubai kũrĩa Emirates region, ũngĩthiĩ atĩa partners aya tũraria ũhoro wao rĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri rĩ, ũngĩingĩra atĩa, nĩ tũgakorwo tũgĩtarĩria mũthenya ũcio. No ũke na ũregister for September ĩyo bwana Nyoro wagweta intake, ũke wĩharĩirie na mwana waku. Process igakorwo ĩ very easy, nĩ gwakorwo na timu ya admissions team ĩharĩirie gũtake through kana gũtwarithia ikinya gwa ikinya nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wa register na wa book slot yaku na ya kana ya mwana waku, tondũ nĩ ũkĩ you know tertiary education ya mũndũ wothe. Yes, mwana ũrĩkĩtie form 4 ũtarĩkĩtie nĩ ũndũ wa short courses, kana hihi ona mũciari ũngĩenda ku upskill, no nĩ tũragwĩta ũgakorwo ũgĩũka nĩ mweri 25, na no ũkorwo ũkĩandĩka kiugo open day thaa ici na rĩtwa rĩaku kwĩ 0791 777 888 kana 0703 777 888 nigetha ukorwo gikirwo list-inĩ, nigetha ukamenya we ni ugakorwo ukiona kanya ga nä kå rä ke tå rarä ngwenda parting shot na å tå ririkanie thukuru nä ä rä kå na må koragwo kå na namba yanyu ya thimå na kothi iria hihi nina very ndeke njoro å ngähota kå hå thä ra the shortest time possible, bwana Nyoro. Thank you muno, bwana Njoroge. Niĩ kwamba gũtĩtĩrithia ũhoro ũcio wa Friday, tũcemanie Friday harĩa Cascade Gardens, na kũrĩa ũguo bwana Jimmy agweta nĩ tũgakorwo na special desks cia career guidance, tũthathaũrĩre makĩria ũhoro wa kothi ici twagweta, nĩcio cia culinary arts, ũhoro wa pastry and baking, ũhoro wa barista skills, hospitality management na ũhoro wa ũgendi nĩguo wa tour and travel. Tũgakorwo na special desk ĩrathathaũra o mũciari, nĩ tũgakorwo na time yake tondũ timu ĩkĩrĩ nene ya kũmũthathaũrĩra, acoke atembere tenti ciothe, o booth o booth, akĩonaga culinary nĩ weno mekaga ũũ, ma interact na arutwo arĩa mareka kothi ĩyo na arimũ ao. Uma hau nĩ tũgakorwo na ĩyo ya opportunity. Maũndũ ma aya maroria atĩrĩrĩ, tũgĩtwara mawĩra, tondũ ithuĩ ona nyambe ngwete ona ngĩrĩkagia atĩ tũgĩtwara arutwo kũrĩa tũramatwara nja ya bũrũri, tũkoragwo tũthũrimĩte kambuni icio kana mĩkawa ĩyo marathiĩ kũruta wĩra, na ngwete tũkoragwo tũmĩkĩte sure mũrutwo akiuma gũkũ ena ĩrĩa twĩtaga job contract. Namba ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0791 777 888 kana 0703 777 888. Nduge ũhoro na mathaa maitũ nĩ mathirire. Mathaa nĩ njũĩ mathira, no kũ insist intakes nĩ ĩrathiĩ na mbere ya September, na ya long course nĩ ya September, short course nĩ August. Ũko register rĩu, na nĩ ngwĩtwo ngũgeithie nĩ principal witũ, Joan na Lina, na nĩ ngwĩtwo ngũgeithie nĩ mũrata ũngĩ wĩtagwo ĩtagwo atĩa ũyũ wa transport? Bwana Kihara. Bwana Kihara. Thank you mũno, asante. Rĩngĩ mũndũ nĩarikana kĩndũ kamake. Na Our mũngĩgeria- director akũgeithia mũno, Yes. Mr. Sylvester. Asante. Thank you. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kong'o mũcori ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩire wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya kana gũkũ gwa thukuru wa Cascade Institute of Hospitality, nake James Nyoro arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia thukuru ũcio wa Cascade Institute of Hospitality. Umwe memerekia mũrĩhĩre, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩracokeria tabarĩra ya Kĩmũrĩ, niĩ tuonane mũthenya wa rũciũ, ndĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tinde wega, niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji.